Matura tamaya nĩ makoretwo na ũritũ mũno kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari mũkoniĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Kuona mĩciĩ nĩ ikuhanĩrĩirie na kwĩna andũ aingĩ. No gĩkundi kĩmwe gĩtongoretio nĩ Mwana kiyo nĩ mathondekete macini ĩno gũteithĩrĩria aikari. Nĩ gũkinyangaga thabuni ũkauma, ũgakinyanga maĩ makauma, na project ĩyo ndokire nayo tondũ nigetha ateithie icagi iria nyumĩte cia slums. Mwana kiyo augĩte atĩ muoroto nĩ kũguna matura maingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũhotekete thutha wake kũnyitwo mbaru nĩ UN Habitat kũgerera wabici ya mũnini wa Governor Caroline Karogo. Nĩrĩo Deputy Governor wa Nyeri amendire na link up na UN Habitat, kĩhonge kĩa UN, na kiu nikio gĩgũka tũteithanĩrĩrie gũkorwo na systems ici kadhaa gũkũ icagi-inĩ ici. Karogo akĩũria andũ ethĩ kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ matũra-inĩ mao mahota kwĩonera wa kũmanyita mbaru. Mwana kiyo na gĩkundi gĩkĩ gĩa gũkũ Majengo kĩngenetie mũno tondũ matiĩtĩkĩrire gũikara mũciĩ kwĩnyita rũthĩa kũria rĩu tondũ COVID nĩ yoka, ciana citũ nĩ ikũhũta. O nĩ metĩkĩrĩte gũcokanĩrĩra na magoka magathondeka macini ta ĩno. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkwamũkĩra mbeca mũigana wa mirioni 3 kũrĩha mĩcara ya arĩa mararũgamĩrĩra macini icio, hamwe na nginyagia ũteithio wa irio na indo ingĩ icagi-inĩ icio. Advantages nyingĩ nĩ kũnengera mbeũ njĩthĩ na atumia kadhaa wĩra. Gũkũ nĩ tũrĩ thĩna wa maĩ. Ndeke hand washing stations nĩ waigua kũrĩ mĩcara tũrĩrĩhaga o mweri ũhoro wa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkoragwo makiman station macini ici. Aikari makauga nĩ makoretwo makĩgiĩka kũrũmĩrĩra mawatho macio, no macini ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kĩnene. Twĩthambe na tũhanitize, no nginya ona gũtirĩ nacio na gũtirĩ nginyagia rĩngĩ ta maĩ mau kũrĩ kũndũ ta gwitũ Brot nĩ mahingagie thaa ici. Rĩu ko tũne matangita maya no tũkene. Njokeirie mwanake ũcio ngatho nĩ gũkorwo nĩwe ciana citũ na cihota gũthondeka indo ta icio, nĩ igũhota gũtũteithia tondũ tũtirĩhutagia mũberethi. Tondũ mũberethi wahutia nĩ wĩthambĩire na mũndũ wĩna korana na ndũĩ, no rĩu ũratuonia atĩ ũrĩkinyaga maĩ ũgethamba moko. Muoroto wa arĩa mathondekete mũtambo nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikari othe a matũra tamaya nĩ magĩa mweke wa kũhota gwĩthamba moko onao nĩgetha megitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.